tuthiaga nawe woguo coka muciĩ mũirĩtu mwega mũno na mũmandu mũno na mwendi ageni aetoro agathuka kĩongo akona wega nĩ athiĩ rĩahothio ngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩre wecirie ĩkeuru ace coka mũciĩ wecirie ĩkeuru ace coka mũciĩ rĩahothio rĩkenya mace tondũ nĩũhĩtĩirie nĩgũthiĩ ũtanjĩrĩte ũkĩndigĩra ruo rwa ngoro borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ ũthiĩ kuona ũhũre riboti mbere nĩ njĩrohĩtĩtie na nĩũkonĩrĩrwo mũirĩtu mwega mũno na mũmandu mũno nĩ mwendi ageni aetoro agathuka kĩongo akona wega nĩ athiĩ rĩahothio ngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩre wecirie ĩkeuru ace coka mũciĩ wecirie ĩkeuru ace coka mũciĩ ndĩkĩaga mũtegi rwa gwĩcũtha rũtingĩrĩru mũgũnda wakũra mwarĩ wa maitũ wanjagĩrĩria na rũtere na mũgiti ndakĩagaga rũaro menyage ũguo wacogothanie nĩ kwĩrũmĩra na mũgiti ndakĩagaga rũaro menyage ũguo wacogotha menya kwĩyũrĩria karibuni sana kutokea 0110940 urandika rĩtwa rĩaku ũgatũra ĩ mwena ũrĩkũ hatunanga mambo mingi nĩ rĩtwa rĩaku nawe mwena ũrĩkũ 0110940 tũgathiĩ biũ gũthiĩ mũgithi na mũndũ gwĩtwo Njũgũna Wahana watuĩkire wanyina na nduma ũgĩtie kando gakinya tene na thukuru gũtirĩ thitima ngakĩrigwo mũthomaga nakĩ ingĩ kwanyu kwagĩire arimũ ao bataimu na ciari matirĩ mamenyithio ingĩ kwanyu kwagĩire arimũ ao bataimu na ciari matirĩ mamenyithio na ifomu ya mbere na mĩake na rũgendo noru ũrutwo rĩkwa mũirĩtu wĩinũkaga ũtukũ thaa ithatũ na twagwĩtia iboti momu ya mũrutani ũhiũragia horo ta kĩbĩri na twagwĩtia iboti fomu ya mũrutani ũhiũragia horo ta kĩbĩri kana ũrĩ fomu ya mbere na mĩake na rũgendo noru nĩ mũrutwo rĩkwa mũirĩtu wĩinũkaga ũtukũ thaa ithatũ na twagwĩtia iboti fomu ya mũrutani ũhiũragia horo ta kĩbĩri na twagwĩtia iboti fomu ya mũrutani ũhiũragia horo ta kĩbĩri
mwaka wa mbere harĩ mwĩhoko atĩ wahota ũgĩthoma Iyona baba kĩendia ciea ciake na kĩanjĩrĩria kwenja mĩtaro Gĩcokere mĩgũnda thikũ ici timĩoneki ndĩragota andũ maciamĩanake Gĩcokere mĩgũnda thikũ ici timĩoneki ndĩragota andũ maciamĩanake Ndĩrona ũgĩkĩra nguo njarie na tũgũrũ tũrĩ kũimba maca Gĩkĩ gĩkĩ wona njĩra-inĩ tondũ ũrathiĩ ũgĩthũraga mata Ingĩ atĩrĩ irio ciothe irakũiria ngoro na no iria tũtũire tũrĩaga Ingĩ atĩrĩ irio ciothe irakũiria ngoro na no iria tũtũire tũrĩaga Ndĩrona ũgĩkĩra nguo njarie na tũgũrũ tũrĩ kũimba maca Gĩkĩ gĩkĩ wona njĩra-inĩ tondũ gũthiĩ ũgĩthũraga mata Ingĩ atĩrĩ irio ciothe irakũiria ngoro na no iria tũtũire tũrĩaga Ingĩ atĩrĩ irio ciothe irakũiria ngoro na no iria tũtũire tũrĩaga TV thĩinĩ wa tabarĩra ya tũwegarĩka kĩrĩu karibuni sana harĩa hothe ũgĩkĩrĩ kũhĩtũkĩra 011994440 ũgakorwo ũgĩkĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra mwena wa Facebook ya Nyũmba Itũ TV tuko live no ũngĩenda kuona megithi yothe itũ ĩkoragwo kũrĩa mwena wa YouTube channel ya Nyũmba Itũ TV ũgakorwo ũkĩmĩona kũu ũguo etagwo Njũgũna Wahana mũthenya wa ũmũthĩ wa TBT edition Tũmire Mombasa iria-inĩ rĩrĩa inene Ngĩrĩre ngũgũtũĩ ndinoya wendo na gũtũmire Mombasa iria-inĩ rĩrĩa inene Ngĩrĩre ngũgũtũĩ ndinoya wendo Kinya Mombasa Ingĩra meri-inĩ ũgĩthiĩ Ũrayanie wahana ndũre Yetereire ngũgũtũ Kinya Mombasa Ingĩra meri-inĩ ũgĩthiĩ Ũrayananie Sami ndũre Yetereire ngũgũtũ Gũtirĩ ũndũ mũru ndarĩ Cũbangĩtio ũhiki baby Ndetenanetio gĩcitiga Gũtagũti-inĩ Mombasa Gũtirĩ ũndũ mũru ndarĩ Tũbangĩtio ũhiki baby Ndetenanetio gĩcitiga Gũtagũti-inĩ Mombasa Gũtirĩ ũndũ mũru ndarĩ Tũbangĩtio ũhiki baby Ndetenanetio gĩcitiga Gũtagũti-inĩ Mombasa Gũtirĩ ũndũ mũru ndarĩ Tũbangĩtio ũhiki nawe Ndetenanetio gĩcitiga Gũtagũti-inĩ Mombasa Kwambĩrĩria na kũrĩa mwena wa Facebook ya Nyũmba Itũ TV share like comment na ũtangi mũrata waku kwambĩrĩria mũndũ wothe ũlaikĩte video ĩyo live tũthiĩ tĩũguo tũcoke tũthiĩ kũrĩa gwa 011994440 Peter wa gacoco kĩgumo George Susi Boyka kwa mitambo-inĩ Kevin
Nderia turunge igere Undu niuroneka wina maundu titikanĩtie ngoro-inĩ yaku Na ti kwenda gwaku nĩ marĩa wĩragwo nĩ tũbuthia twa wendo itũ Makĩenda kũharagania mũciĩ waku ũgĩthĩnĩka mbone cia kwaria Makĩenda kũharagania mũciĩ waku ũgĩthĩnĩka mbone cia kwaria Matũ maku ticetera itindari manyitagio kĩrĩa waigua Ngoro yaku ti dustbin baby ĩkuage takataka ciothe Wathikĩrĩria kĩrĩndĩ mahĩndia ngwĩre nĩũkũgĩa na pressure Ririkana kĩambire Jesũ na gĩgĩkuhithia mũthuri ũngĩbunda Ririkana kĩambire Jesũ na gĩgĩkuhithia mũthuri ũngĩbunda Tugire tũrambĩrĩria mũno Facebook ya Nyũmba Itũ TV Mũndũ wĩtwo Philip Kamau ngakũona mĩtambo-inĩ Grace Mathu nimekuona Kuthia ngakũona mĩtambo-inĩ Simon Drama nĩndakũona mĩtambo-inĩ Kamau David nimekuona sana Wambaria wama Mario Sera Asante sana John Mashari asante Freddy mtoto wa Merini ngakũona mĩtambo-inĩ MC Azu nimekuona MC Peter Wanga Shosho salimika sana Irikana tũkĩendana na wendari twacemanagia kahũa-inĩ Ũrĩa ũndũ ũngĩ ũngĩendire kũigua ngũnyitĩte njoero nganyita ciande Ngĩkwĩra nĩ ũthecaga na gĩthũri wahĩmbĩria hatiarĩ mũingĩ Ona mũthĩ ndohinge matũ nĩguo ndũkaigue ndeto cia mũhuhu Ona mũthĩ ndohinge matũ nĩguo ndũkaigue ndeto cia mũhuhu Matũ maku ticetera itindari manyitagio kĩrĩa waigua Ngoro yaku ti dustbin baby ĩkuage takataka ciothe Wathikĩrĩria kĩrĩndĩ mahĩndia ngwĩre nĩũkũgĩa na pressure Ririkana kĩambire Jesũ na gĩgĩkuhithia mũthuri ũngĩbunda Ririkana kĩambire Jesũ na gĩgĩkuhithia mũthuri ũngĩbunda John Moss na kuona sana Shiro Mpole asante sana kuna Facebook ya Nyũmba Itũ TV tukagerera kugerera uko kule mwena wa 0111940 ngokoro kihitũkĩra kũkũrĩa kwa Mũgĩcua Mandevu ona kuone ngokoro kihitũkĩra asanteni sana thank you for the love Mahũraga thimũ na private agĩkwĩraga ũrĩa nyũmbanĩte Agĩkwĩraga ona ngĩmaharigĩra ngari ndĩrĩania rahiki Magĩkũragia kaĩ ũteciragia nĩkĩ njũkaga ndukĩrĩirwo Nawe ũgathikĩrĩria cia mũhuma arakara makaihũra ngoro Nawe ũgathikĩrĩria cia mũhuma arakara makaihũra ngoro Matũ maku ticetera itindari manyitagio kĩrĩa waigua Ngoro yaku ti dustbin baby ĩkuage takataka ciothe Wathikĩrĩria kĩrĩndĩ mahĩndia ngwĩre nĩũkũgĩa na pressure Ririkana kĩambire Jesũ na gĩgĩkuhithia mũthuri ũngĩbunda Ririkana kĩambire Jesũ na gĩgĩkuhithia mũthuri ũngĩbunda Waigua ngĩkwĩra ũhoro andũ a mũcene ndĩmetigĩrĩte o ta bomu Andũ mamenyaga ndeto cia mũndũ ona nginyagia gũkĩra mwene Na makuragwo nĩ ndeto cia mũcene o ta bata ũrĩa wa kĩroko Na gwĩkĩra ndeto cumbĩ na maheni o ta rata amũtigaire Na gwĩkĩra ndeto cumbĩ na maheni o ta rata amũtigaire Matũ maku ticetera itindari manyitagio kĩrĩa waigua Ngoro yaku ti dustbin baby ĩkuage takataka ciothe Wathikĩrĩria kĩrĩndĩ mahĩndia ngwĩre nĩũkũgĩa na pressure Ririkana kĩambire Jesũ na gĩgĩkuhithia mũthuri ũngĩbunda Ririkana kĩambire Jesũ na gĩgĩkuhithia mũthuri ũngĩbunda Gĩtagwo kĩrĩndĩ Inaitwa rumba And David asante sana simu kakakona mĩtambo-inĩ Young nimekuona sana salimikeni Tukari tugera irio kwa mundu wothe wĩ mĩtambo-inĩ Na tukiri tũrambĩrĩria mũno
mwana Facebook yanyu Baito TV shoka tutikure kwa 011199440 ririkana wandikaga ritwa rĩaku na wĩ mwena ũrĩkũ ndũkandĩke maũndũ maingĩ wĩtagwo atĩa na wĩ mwena ũrĩkũ tũgathiĩ tũthiĩte ũguo kũhĩtũkĩra nake mũini witũ wa ũmũthĩ etagwo Njũgũna wa Hana. Ndarire kengo thiria kũri andũ ameheta ngwatĩra makwĩra nĩ nyũmba nĩtio kamerago na nĩwe ũheaga rũtha magũtindirĩro kamerona nĩgathĩna ngoragwo nako mwĩrĩ ndathiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ aigire no anyandĩkĩire andũ aya ndathiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ aigire no anyandĩkĩire andũ aya hau nĩ watetera boy child mũno na tondũ kwĩna andũ mendete gũteterwo ũguo nĩ ũgũcokera gĩbungo kĩu watu wote ciũmba nĩimenyane ndarire kekũhethiria kũri andũ meheta ngwatĩra makwĩra nĩ nyũmba nĩtetameragĩo na nĩwe ũheaga rũtha magũtindirĩro kamerona nĩgathĩna ngoragwo nako mwĩrĩ na ndathiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ aigire no anyandĩkĩire andũ aya ndathiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ aigire no anyandĩkĩire andũ aya matũ maku ticete raiti ndari manyitagio kĩrĩa waigua ngoro yaku ti dustbin baby ĩkuage takataka ciothe wathikĩrĩria kĩrĩndĩ mahĩtia ngwĩre nĩũkũgĩa na pressure ririkana kĩambire Jesũ na gĩgĩkuhithia mũthuri ũngĩbunda ririkana kĩambire Jesũ na gĩgĩkuhithia mũthuri ũngĩbunda Boita kuiga kona imetapo ine magini nimekuona sana Toradi todieti owo mimo nimekuona Amona mwekuori ya Silvia David nimekuona sana Lea Nyambura Kambe shore kapri nida kona imetapo ine negato shia mwanya mwono Ego itara metapo ine anyo Baito TV kuna mwana Facebook Nenda kutikura kwa 011199440 O make sure no andike territory ya kuna we mwena ore kuhusiandike mambo mingi Weta kwa tena ye mwena ore koto kadie todieti owo Njũgũna wa Hana ndĩraina nĩ ruo ngoro-inĩ ngĩrĩrio nĩ wendo ndamenya mũthoni waiga nĩ wandiga na ngoro-inĩ yakwa ndirĩ ũngĩ ndĩrakwĩhokeire indo ciothe wa nyina ngakũhe cabi ya ngoro ĩno itekũmenya kwĩ hĩndĩ ũgakinya mũthoni ũndekie rũriĩ nĩ thengio nĩ wendo ũcio wa kahinda na kisi ciaku cia maheni ũrahĩmbagĩria ngona thĩtarĩ yakwa no ngoro-inĩ ndirĩ handũ nĩ thengio nĩ wendo ũcio wa kahinda na kisi ciaku cia maheni ũrahĩmbagĩria ngona thĩtarĩ yakwa no ngoro-inĩ ndirĩ handũ hiyo ni ya ex haina hati break kama mathabu ma wendo na nyonia kinya kũndehagira iheo kinya na taitũ moigaga arĩa twendanĩte githĩ nĩũkanogio nĩ niĩ wĩ mũthaka mũno na wendo wĩ cama kwĩhumba wega na gĩtĩo ndĩraimagini mũgĩikarania no ngĩkaigua ũiru no njĩke atĩa nĩ thengio nĩ wendo ũcio wa kahinda na kisi ciaku cia maheni ũrahĩmbagĩria ngona thĩtarĩ yakwa no ngoro-inĩ ndirĩ handũ nĩ thengio nĩ wendo ũcio wa kahinda na kisi ciaku cia maheni ũrahĩmbagĩria ngona thĩtarĩ yakwa no ngoro-inĩ ndirĩ handũ wewe maswali zote zikuja kukuja kura kwa 011199440 mwana Facebook ni Nyumba Baito TV leteni hizo maswali ni ya gũcokia ciothe kwani iko nini tashika kwa nayo mitaboine DJ Jakiu ithe kanda kwa nayo mitaboine Chris nimekuona sana mdogo itoli ndana asante sana kakona onawe ukikire mitaboine tukatito dietio mutoke tabora kama mdogo wewe mitaboine wewe tukira 011199440 mwana Facebook ni Nyumba Baito TV share like comment na utag muranta wako
Ngai nĩyo ĩkĩrĩa kĩngoro yaku atĩ nĩ wendo mũiyũrĩrĩru na ningĩ nĩyo ũrĩa niĩ ngũkuĩte nĩwe mũri wakwa itimũ wendo ũcio witũ no nginya gathukagia agatagia nĩguo gatingiara twakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩ no nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ twakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩ no nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ Gloria kwa 0113940 Emma wakahatia Geitheka Mũroka kuona wewe mitambo-inĩ nĩ ngatho Sera kuma Basha nimekuona sana tunaenda hivyo waandĩka rĩtwa rĩaku na we mwena ũrĩkũ ndũkandĩke maũndũ maingĩ nĩguo tũhote gũkorwo tũgĩgũtambũra mĩtambo-inĩ Ũroraga ngona no enda ciarĩirwo ino wothe ngoma nĩamenyaga na ndangĩthũra ngona geto ikonia tondũ nĩ mwendi gũthekerera kũrĩa kũrahĩa hau nĩho akoragwo o agĩthũkia wĩra wa Ngai twakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩ no nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ twakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩ no nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ Gĩtwo baba toguo nyũkwaretwo gĩtwo guka tayu abatha marĩtwa maya mationekaga raithi nĩ gũtua mĩnyororo ya ngoma mahoya nĩ irio cia andũ megũtũrania thĩna na thina maticionaga twakena atĩa twarĩkia rũgendo itũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩ no nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ Kona ndari ndĩimĩte icera nĩ kũguũranĩrio kũmenya wendo ũyũ witũ mandũkenagia andũ othe amwe no mawethere kĩrĩ ino ndamwe maina mĩoka haragana sawa kamande marĩ na ciro twakena atĩa twarĩkia rũgendo itũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩ no nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ twakena atĩa twarĩkia rũgendo itũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩ no nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ Roda nimekuona sana Mashpol nimekuona Georgie nimekuona asante sana Joy Karene Galo DJ Jackie Kenya Salimika sana Lindan gakora yemetavo ine tash asante sana Nyakudini galo shia mwanya mpunane gakora yemetavo ine gitash nimekuona sana Guka gakora yemetavo ine Equity nimekuona sana Betty nimekuona pia wewe Odaya Finance gakora yemetavo ine mwana makeria Andrew nimekuona sana huko mitamboni Shiro Baby gakora yemetavo ine Mozo wa Promise Fadisha asanteni sana kama unako yemetavo ine Ane galo shia mwanya Meri nimekuona pia wewe huko mitamboni The Hood Salimikeni sana The Hood Salute you guys Gerageria kũnyua tũinũke ndumeta naingĩra ti kwega tiga meciria nĩ ũkũgũrũka mũnyaka waku Ngai nĩoĩ aciari aku nakwa nĩ thũ igĩrĩ mahĩtanagĩria mũhaka wa mũgũnda wa kahũa Nyĩrĩ matũirie macira igoti-inĩ wa mũgũnda wa kahũa Nyĩrĩ matũirie macira igoti-inĩ one hau mangĩrota tũnyitanĩte moko kũrĩa ũngĩtĩmĩra wa kũũma na ndigĩenda ndeto ikinye hau ndigĩenda kuona ũrĩ thĩna-inĩ thakame citũ nawe nĩcio waine maitho-inĩ maku nĩ nyonaga
ore kihura na nigatara gikeno gĩaku ũtonga wakwa ore kihura na nigatara gikeno gĩaku ũtonga wakwa Urata witũ nawe ti kawaida harĩa hothe ndĩtũrio nawe arata moranagia ciũria nyingĩ na marĩa moigaga nĩ maingĩ niĩ ndirĩ ndakĩra mĩhaka rĩrĩa twĩnawe ciro ithuerĩ nĩnjũĩ nĩũrigagwo gĩtũmi thikĩrĩria ngwĩre ũrĩa njũĩ nĩnjũĩ nĩũrigagwo gĩtũmi thikĩrĩria ngwĩre ũrĩa njũĩ Cũcũ witũ nĩatigĩte mũgambo agatigĩra rũmia gwitũ matikanahikanie mbũrana nĩtio ũru nĩ cũcũ guka witũ nĩatigĩte mũgambo agatigĩra rũmia gwitũ matikanahikanie mbũrana nĩũronetio ũru nĩ cũcũ mami wanyu ahikĩtio nĩ ndandi atũraga gwake ũrĩa wake Yatagĩrĩrio nĩ kĩuti makĩona wega matigane Yatagĩrĩrio nĩ kĩuti makĩona wega matigane Sisi watu wa Murang'a sio wabaya Sisi si wabaya Yatuetetere Murioru Maitũ akĩhika kwa mũthuri ũcio tigaiwe harĩa mũrĩoru rĩu nĩkĩ ũratũria nĩkĩ ũroria andũ a Murang'a waciwe Maitũ akĩhika kwa mũthuri ũcio amũhenetie ndani yake makĩnegenania akĩmumbũrĩra thirĩ ĩrĩa tũire amũithĩire nĩkĩo baba wanyu oimire ũtukũ akĩũra mũciĩ mĩeri ĩrĩ coka gũkagĩũka na ũrũrũ ndakwenda kuona mũndũ gwake acoka gũkagĩũka na ũrũrũ ndarenda kuona mũndũ gwake John wa Olkalau gakora mĩtambo-inĩ kũu mwena wa 011994440 George wa Bagaria Willy K gakora mĩtambo-inĩ geithĩka mũno sana ndĩrakuona na tũmana SMS cigana na kuona sana Stone kuma Gatũndũ gakora mĩtambo-inĩ ngere gakora kuma Ikũmbĩ asante sana G gakora mĩtambo-inĩ Mwas kutoka Olkalau gakora mĩtambo-inĩ Masharia asante sana kutoka Kirinyaga na kuona Sara Masharia wadoga na kuona mĩtambo-inĩ all nawe ngatho Viki kutoka Kabaruga kuona mĩtambo-inĩ andũ aya bugeithĩkai mũno makĩria mũgai ona geithĩka mũno kuma Kinangofu kuma Gĩthũngũri geithĩka mũno makĩria Sara Kadadi geithĩka ona kuona mĩtambo-inĩ kuma Gatanga Saimo kuma Solai na kuona sana Moses kuma mwana wa Kĩrũgũnya kuona mĩtambo-inĩ Mary kutoka Kiambu asante sana Joel kuma Mũkũyũ na nĩ ngatho Makũyũ nĩ ngatho cia mwanya gwĩtũkĩra 011994440 ũrandĩka rĩtwa rĩaku na wĩ mwena ũrĩkũ tunasonga hivyo Cũcũ witũ nĩwe wandaragĩria ndeto icio ũguo ndakwĩra akĩnjĩra njikarage njũĩ ũguo no gĩkono ndũngagũteithia ndũkaigue kĩhona marehe thĩna mũciĩ witũ nĩ witũ nawe gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ we ũrĩ witũ tũhĩmbanagĩria wĩ witũ gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ we ũrĩ witũ no gũtũra wĩ my sister toine rumba igere tũthiĩ hau hangĩ nĩguo njũgũna tũrore gĩtha kũrĩa mwena Facebook ya Nyũmba Itũ TV share like comment na ũtagi mũrata waku Kezia salimika sana ukiwa Ruiru Wairimu ndũkarume andũ othe tũtirĩ na bata nake
iganaga kuria ndothe uria mwendaine na Kamau kionde ni aica mutoka iya njohi mitiga methaini riu kinyue njohi yaku kana wikire gikabu nokire moni gukua iya Wairimu ngwirio miane Wairimu ni ona nditarieni Nene mitsugariko Wairimu gutigirwo njohi methaini na iria mwana nyua muinyuere Kamau ndangiririkana ona ithatire thiru Wairimu riria gwitiaga nake ukiruraga kirabu-ini ugituitagiriria njohi ukiarangagia na githongo Wairimu ati Gikuyu ndungimenya Wairimu ona nditarieni na Nation Mwangi kumanya hururuka kona mitambo-ini and kuma mwena wa Murang'a asante sana Waweru kuma Gatundu kona mitambo-ini Magi kuma wa Njohi asante sana Njeri kutoka Gatanga kakona mitambo-ini Waweru kuma Kumboi asanteni sana kona kwa 011194440 tuathi kure mwena Facebook ya Nyumba Itu TV turathi turorete guothe ni undu wa kuiganania maundu mothe na ukorwo tukimenya ati umuthe ni TBT edition igitiga kwihura na nja Wairimu ucio mwanake ndagicoka ono ngiragathia maitho Kamau ndungimwona ringi no weragwo ni anyingi Wairimu tigane nake ni ona nditarieni kuya ni kumenya mwaki Wairimu ni ona nditarieni Njoroge kakona mitambo-ini ni ngatho urugwitwo Aizo asante sana kuma mwena wa Riburu ndeia asante Pretty Estad kakona mitambo-ini ni ngatho cia mwanya Boogeyman asante sana unaenga kona mitambo-ini ni ngatho Esa Gathi Rastagal Meri Masharia Jaribenda kakona mitambo-ini no nawe kuni mwena Facebook ya Nyumba Itu TV tukagerera uguo tugacoka kure kwa 011194440 tukaiganania maundu mothe gitiga kwihura na nja Wairimu ucio mwanake ndagicoka ono ngiragathia maitho Kamau ndungimwona ringi no weragwo ni kanini Wairimu tigane nake Pickpocket utari ruti kahiu gatemaga munori Wairimu ni ona nditarieni ndurakaga tunywe njohi Wairimu na ndurikire mathithi kengwire uri na munyaka tondu wahonoka ciarera Wairimu Kamau ti waira tiwe wa mbere guteo mahari uratana thibora cibora tigeirwo Uganda no ni akiheirwo kiheo Wairimu tondu ni atuite nyina na ithe Wairimu ni ona nditarieni Maina Murathima Mudugutu Dickson Maina STNW Furnishers salimikeni sana mwe mitambo-ini thĩinĩ wa Tavare yatu ĩgarĩke kĩrĩu twacoka kũrĩa gwa 011194440 one mwanjogo na tũingĩre thĩinĩ wa ici ingĩ cia gũtengatengera nĩ ũndũ wa gĩthaki itũ tũkĩroraga gĩthaki ya DJ Jackie no aratũingĩrĩra kana no ũraingĩra next Morris Kakona mitambo-ini kuma Kirinyaga Nyota nimekuona sana kutoka Subukia Saimo kuma mwana wa Kiragofu Kakona mitambo-ini Dogman kuma Kuria mwana wa Pere salimikeni sana Waweru kuma na kwa salimika sana Masikalina Momoi salimikeni sana John Kennedy Kakona mitambo-ini kuma na Ikuru Toro Kamona mwe mitambo-ini nega
Iritu wakwa hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo gwakwa nĩ kũigirwo ngeminya waciarwo ngĩgũtua rĩtwa rĩa mami wa irimũ ndĩmuonage kaingĩ no tondũ nĩ kwendete mũno kairĩtu gakwa ndingĩenda kũrĩra thĩ nayo na ndathimi ciumaga na mũciĩ na rĩkoro waigua ciugo ici ikirĩria ici nĩcio ciugo cia ndati na wacibuata nĩ ũgĩteithia Yoigire kĩndĩra mwana wakwa wata mũciari ndirĩ ndingĩkira tondũ thĩno ĩiyũire ũgwati nanetungumania mũno mũno mami nĩguo thomio gũikara wega gũthirĩria mĩthiĩre torĩa ngũkwĩra ndũkanorage mwĩhoko ũyũ ikirĩria ici nĩcio ciugo cia ndati na wacibuata nĩ ũgĩteithia kiugo kĩa bata ingĩenda kĩingĩre meciria-inĩ maku gĩtagwo ca maũndũ ũrĩa onaga tarĩ magoro no ũma nĩ atĩ nĩ matũ no kĩaga gwĩkinya rĩmwe ũkamera ca mamwe no maga gũikia irima ĩtĩkĩra kũnoga na kũhũthĩra hakiri mũico nĩ ũgakena ririkana mũno ciugo ici cia ndati na wacibuata nĩ ũgĩteithia ucenjagie beat nawe mwiroreri witikire tu na ihenya tukorwo tukiamukira ndumĩrĩri cia wonjoria na ihenya cia ndagĩka 2 tucokerie thutha wa kahinda gatarĩ kũraya urerorera Nyũmba Itũ TV wĩigue wĩ mũciĩ. Kliniki ya Kimsabol wanakujulisha kwamba wanapima magonjwa yote bila malipo. Ni dawa pekee utakazogharamikia. Pia wanatibu magonjwa kama arthritis, ulcers, high blood pressure, diabetes, asthma, UTI, low libido, infertility, fibroids, kati ya mengine mengi. Wanapatikana kila siku Nairobi, Konja Roundabout, nyumba ya Embu Center, second floor, room number 18, opposite Limuru Stage. Githurai 45 ni juu ya Family Bank. Third floor, room number 8, Meru ni Morero House. Ground floor, room number 1 and 2, Wapendwa Bookshop karibu na Post Bank. Pia huwa wanakutembelea kama ifuatavyo. Monday ni Eldoret Keringet Hotel na Naivasha Heshima Hotel. Tuesday ni Kerugoya Mombasa Guest House, Kilifi juu ya Ole Tip Market na Kitale Mama Mombasa Guest House. Wednesday ni Thika Rwambogo Hotel, Mombasa Sky Park Hotel na Nyahururu Moronje Hotel. Thursday ni Narok Stageview Hotel na Embu Yuna Guest House. Friday ni Nyeri Star Hotel na Nyuki Jambo Hotel na Maua Samaki Hotel. Saturday ni Nakuru Pekas Lodge, Murang'a Sawa Lodge. Kwa maelezo zaidi wasiliana na daktari kupitia 0714 50 50 50, tena 0714 50 50 50. Kimsabol Clinic, tunatibu, Mungu anaponya. Nyũmba Itũ TV wĩigue wĩ mũciĩ. Uthaka wa nyũmba nĩ mabati na nĩkĩo ithuĩ Atlas Mabati tũrakũrehera mabati ngũrani ta ma curved tile, Roman tile, versatile, box profile. Tũhũrĩre thimũ namba 0743 444 419 kana 0743 444 418 kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ Ruiru Prisons barabara-inĩ nene ya Kamiti Road thutha wa kĩnyũro kĩa maguta kĩa Rubis, kana ũtũcerere Maragwa kũng'ethanĩra na Maragwa Railway Station kũrĩa ũranyitwo ũgeni na ũkaheo kanya ga kuona mĩthemba yothe ya mabati na ũrĩa mathondekagwo nĩ
ataramu aria mohegereire na macini cia kiriu. Wona wariha turatigirira mabati ni magukinyira hakuja gatagati ka mathaa 24 nginyagia mathaa 48 hatari na marihio mothe. Atlas Mabati, built for life, made to last. Moikari wa Naikuru na kaunti iria cikuhĩrĩirie unaijongwa niamu Imarika Properties Limited tukureheire mugunda muthakama ariguo wi haria Nakuru Eldoret Highway nacio kilomita na 3.5 kuma haria Mangu Sobea Junction. Mugunda utukatina gicunjĩ cia 50 by 100 nayo bei twakuhe bei bacĩrĩre makĩria ya ciringi 799. Ndukariganĩrwo ĩno nĩ bei ya clearance sale na nĩtũthia mugunda-inĩ ũyũ oro mũthenya kwambĩrĩria Wednesday nginyagia Saturday. Gũthiĩ mugunda ni raithi muno ni amu ndũrabatara no gũtuhũrĩra thimũ na namba itũ nĩ 0700 kana ũngĩkĩenda 0700000241. Ningĩ no ũtũcerere wabici citũ gũkorwo harĩa CBN Plaza Naikuru nayo ngoroba nĩ ya 3. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ wa kwĩgwatĩra mũgũnda city ĩno njerũ ya Kenya na nĩyo Nakuru. Ririkana nĩ kuimarisha maisha na Imarika. TV Weigwe Oro chabia Oro thuki Eria ita niguo meno Inio ahana Kuga no kai oma Na angĩkorwo andũ matinaigua ũgacokera na ũkongerera volume. No sito ciero e mwanake No gutire uthoire tiga kiaga Nairobi no tokire gucaria Waremwo nĩ ndogo tiga juko Cokera rĩngĩ hau. Waremwo nĩ ndogo tiga juko Oro chapia Oro thuki Eria rĩta nĩguo meno Nio ahana kuga no Ngai oma Ikwirugano njogo oyoragia Wakiari oindo methejo Ageni moka mendire muku Riuranye chera ndio kuboa Uro chabia Uro thuki Eria rĩta nĩguo meno Iwa wairimuge kuga no Ngai oma Korwo ndaraga ikanua gaku Akorwo ndaraga akanua gaku Akorwo ndaraga ikanua gaku Umobothe tumia ndaragenja Viraga ndoa tiurira wana ndeithia Teithia ndonyu niĩ ndĩna andũ aitũ Ona mũtira Njambia Urothuki Eria rĩta nĩguo meno Nio ahana kuga no Ngai oma Mũndũ athebe agaikĩrĩa rĩte Mĩario yaku ĩroiga andũ nyendete Mũndũ athebe agaikĩrĩa rĩte Mĩario yaku Mũndũ athebe agaikĩrĩa rĩte Mĩario yaku ĩroiga andũ nyendete Na nĩkĩo hoyaga ĩakwĩhune Ĩgaciara matho kĩonaga Uro chapia Uro thuki Eria rĩta nĩguo meno Wairimu kuga no Ngai oma Chuguna umeamua violence. Kai. Ye mwendwa nĩndĩrakwendete mũno mũno Inya niĩ ngaremwo nĩ kũrĩa na kũnyua Ndageria gũthiĩ toro ndingĩona Na ndageria gũthiĩ wĩra ũkarema
Iwekirie maithori no tige kurira oya Ngai muno na ni ukonogi ndaguthaitha ngoro ni unyenda switi icokia mwendo nyumba ndukeite Iwekirie maithori no tige kurira oya Ngai muno na ni ukonogi ndaguthaitha ngoro ni unyenda switi icokia mwendo nyumba ndukeite Tigetie ndagika nini muno makiria Jeremy, kwanzia siku yako wewe ufanye hivyo vile unasema. Jeff, una promise kwa kuna mtabo ine nigamba shia mwanya. Mimo nakuona sana. Empress Rosie nimekuona asante sana. Shiro pole. Gaidia choki ane. Leita kuika kuna mtabo ine kenda muranga kakona. Sisiria kafuki nimekuona sana. Vita aga shosho kegumone gado. Samuel Mwai. Salimika. Ikuigua tindago kirumio thandarama ugikanagia ndukanononani mwendwa ni ndiratumĩirwo endimeni rĩero ingĩkono kũu nĩ kanyanga wĩgirie maithori no tige kũrĩra oya Ngai mũno na nĩ ũkuonogi ndagũthaitha ngoro nĩ ũnyenda switi cokia mwendo nyũmba ndũkeite ndĩratũmĩte athuri kwanyu mũciĩ ũguo aramerire atĩ ndangĩaria nao aria nyũkwa maranyonire hanyu mwendwa ndĩrarutĩirwo rũhiũ rwa njora wĩgirie maithori no tige kũrĩra oya Ngai mũno na nĩ ũkonogi ndagũthaitha wakorwo nĩ ũnyenda gĩcokia mwendo nyũmba ndũkeite Iwekirie maithori no tige kũrĩra oya Ngai mũno na nĩ ũkonogi ndagũthaitha ngoro nĩ ũnyenda switi icokia mwendo nyũmba ndũkeite Daniel, salimika sana wewe mwana wa Mlolongo. Watu wa USA salimikeni sana. Mbona hivi? Wewe. Usiniambie ukatera die. Kanua kau aheirwo nĩ Jehova akũrĩaga ngima na gĩtheri nayo kĩnda ĩbati ũgĩgatua karagie ndeto ũĩ na irio tũĩ nayo kĩnda ĩbati ũgĩgatua karagie ndeto ũĩ na irio tũĩ kau kanua agagũcenjia ngũgũtuma na cindano kau kanua agagũcenjia ngũgatuma na bushi Jeremy Kamba, usitulete. Ngojea siku yako ufanye hivyo. Haukaru. hĩndĩ twarĩ na maina tumburuci na Jimmy wa Wanjiru twĩkeneire mũhiki agĩũka na akĩgeithia Jimmy agĩkinya gwake ndaragĩrio mũhiki agĩũka na akĩgeithia Jimmy agĩkinya gwake ndaragĩrio kau kanua agagũcenjia ngũgatuma na cindano kau kanua agagũcenjia ngũgatuma na cindano Aizo nimekuona sana Negatho cia mwanya. Uzo yako wawerua salimike sana. Mike kumage thũngũriga ithe kaka kũrĩ mĩtambo-inĩ. Sam Kogo ũgakora mĩtambo-inĩ kuma Kĩrĩma-Mbogo. Sami waka wako wale ngeithĩka mũno makĩria. Ibrahim kuma Pasinga salimika sana Huyu ni mwana wa 0119944. nĩ kũrogwo kana nĩ gũthiũrũrwo
Amurogi uyu kayo nirio kanua Kabongio njire kuguru thuage Oje wa kanua ni goti munene Kabongio njire kuguru thuage Oje wa kanua ni goti munene Kau kanua kau kanua Waga gusejia nguvu tuma na sindano Kau kanua kau kanua Waga gusejia nguvu tuma na sindano Manenda guthaitha senyorita Onako ni umenete ndukarege Ndukahituke utangeithĩtie senyorita Tondũ nĩ ũĩ warĩ wakwa kĩringĩrwo Tondũ nĩ ũĩ warĩ wakwa kĩringĩrwo senyorita Kaĩ ũtangĩigua ngunyi ũkĩhĩtũka Urorete na maitho makwa ngĩhĩtũka Ũrĩa wanyendete mbere-inĩ ũtanahenio Gĩtĩo na ngatho kĩndunyokeria kũngĩ Gĩtĩo na ngatho kĩndunyokeria kũngĩ senyorita Las Vegas Futurista weekend Isaya Wale mwana wa marũrũ imwambĩrĩirio na mũndũ ũgwĩtwo Vita Watigire wathũkia kĩongo nĩ maheni Asiwa njaga wanjĩra gatĩ wakwa Rĩu ndindaga kĩongo gĩakwa kĩrũgĩte Gĩthagia wega na wĩthiĩre senyorita Gĩthagia wega na wĩthiĩre senyorita senyorita Irĩ no ti ũtuĩke wakwa rĩngĩ mwendo Ona nyambuti ciaingĩendire kũrara nja Nokwagoti ciake nyũmba cikomage Ona ngũkũ nĩ ciaremirwo kwenja kĩoro Ona ngũkũ nĩ ciaremirwo kwenja kĩoro senyorita Ona ngũkũ nĩ ciaregire kwenja kĩoro Ona ngũkũ nĩ ciaremirwo kwenja kĩoro senyorita Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria mwĩroreri wa Tabarĩra barahoria beat ĩyo yothe kairĩtu nĩ ngatho Thank you so much. Nĩ ngatho cia mwanya mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna ndĩrenda ũgeithie mwĩroreri na ihenya ngwĩrire ona gakĩoha nĩ koĩ ũrĩa kareina Gekũina nĩ mũndũ nĩ amenyaga tondũ we nĩwe ũcereirwo ndĩ ũndege nĩ mbura niĩ gũkũ nginyire thaa 2 rĩu wagĩkinya thaa 10 gwitũ nĩ kurire mũno nĩ kurire watinda mbura yes nĩ kĩrathimo koguo ndĩrenda ũgeithie mwĩroreri ũmwĩre wĩtagwo atĩa wĩkaga atĩa ũheane namba ciaku cia thimũ twathi tũrĩkĩtie ũheane namba ciaku cia thimũ mũndũ angĩkuona ku Facebook YouTube warĩkia ũguo rĩ ũgeithie andũ 5 tũhinge ũiga nyambĩrĩre na marĩtwa yĩtagwo Njũgũna wa Hana namba yako ya thimũ ni 0724 72 Nada hope you silent. Ni silent. Okay. Njikagira silent ngiingira haria gate-ini. Oh, thank you. Ndio wa maundu matiganite. 0724 72 00 65. Cokera rĩngĩ rĩa mũico. 0724 72 00 65. Iyo nĩ namba yakwa ya wĩra. Geithia andũ 5 na ihenya. Yes, wa mbere.
ngeithie mwiroreri ni mucokerie ngatho kabisa ni gukora hamwe na ithui kwa ndagika icio niguo ge arathimwo njoke ngeithie njamba itagwo Kamau wa Kerieri haria Gaicanjiro niguo njoke ngeithie muiritu gwitwo Shiro wa Mwangi ekuria uguo Ndaka-ini njoke ngeithie nyina witu niwe Hana ndimwire ndimwendete muno na Ngai amurathime yes ni ngatho njoke ngeithie Kadenge itagwo Brian ha witeithie ndimire thengio muno ni kunyitirira haria inyitiriire niguo yes rucio rungi ndagwitari ngoka kiroko ukangora guku riu we wainaitha ona ni half an hour yes na uma uine mathaa meri no ni kwendagwa tikwenda guhakwo asa ugande wihia waku munene ma ugande wihia waku munene ma okay ni wihia waku munene ma thank you utika ni mbura ona gwitũ niĩ thomaga kanitha wa ACK rĩu nĩ tugaga nĩ wĩhia wakwa mũnene ma ũguo rĩ onayo batiĩ kuga atĩa kuga ũguo tondũ nĩ wĩhia waku ngũcokeria ngatho mũno makĩria mwĩroreri wa tabarĩra ya twĩgarĩke kĩrĩu harĩa hothe werorera ũgĩkĩrĩ we ndatambũra we itanahota gũtambũra ũcokeria ngatho cia mwanya mũno makĩria we ũtũsapotaga nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria rũciũ nĩ mũthenya wa Furahi Day tũgakorwo haha na mũndũ ũgwĩtwo DJ Dansam haha mitambo-inĩ ya nyũmba itũ TV thĩinĩ wa tabarĩra ya twĩgarĩke kĩrĩu Bitunda niĩ ngetwo mũgĩci wa Mandevu gatha ya Kĩangege Murang'a County harĩa hothe ũngĩenda gũkorwo ũgĩkĩnyona mũgĩa na hwaĩ-inĩ mwega ndĩmwendete mũno makĩria goodbye